PI gataũni kanini mũhaka-inĩ wa kaunti ya Embu na Kirinyaga na karĩa kagayanĩtio nĩ barabara ya Mwea gũthiĩ Makutano. Aikari marauga nĩ gũkoragwo na kĩriga gĩa kũrĩa itũũra rĩrĩ rĩrĩ. Ndĩ mũikari wa Kirinyaga no gũkũ mwena ũyũ nĩ mbere, no nĩ tũtukanagĩrwo mũno nĩ mawatho maya makoragwo gũkũ, tondũ ũngĩrora watho ũrĩa ũrahũthĩka kũrĩa Kirinyaga na ũrĩa ũrahũthĩka mwena wa Eastern nĩ mawatho merĩ tofauti. Wa mbere, to mũthĩ nĩ mũthenya wa wikendi, mũndũ ũrĩa wĩ Kirinyaga egwetera kĩrabu nginya thaa 8, no mũndũ ũrĩa uma gũkũ ahingũrire thaa 5. Rĩu ndũ ona borithi cioka kũnyita andũ, iranyita andũ magateng'era mwena ũyũ, cioka kũnyita mwena ũyũ magateng'era mwena ũyũ. Marauga mwena ũmwe wa thoko magoti monganagio nĩ kaunti ya Kirinyaga na ũrĩa ũngĩ makonganio nĩ kaunti ya Embu, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria onjoria gũthamathama mĩena kũringana na ũrĩa magoti mararĩhio. Acio nĩo makoragwo magĩteithĩka na thoko ya ng'ombe kana thoko ya mahiũ. Wakorwo nĩ ngũkũ mũthenya ta ũmũthĩ wa thoko, mũthenya wa Jumamothi, ngũkũ ciendagĩrio mwena ũyũ wa Kirinyaga. Rĩu ũkonaga mwena ũyũ kũrĩ ũteithio wa mwena ũyũ na nĩ kũrĩ ũteithio wa mwena ũyũ ũngĩ. Angĩkorwo ũciarĩte mwana ũmwena ũmũkĩrwo wa rami agatuĩka Embu na cũwe maumĩte mwena ũyũ, tondũ mĩgũnda yagayanio nĩ barabara, mũgũnda nĩkuo akĩrĩte rami, koguo cũwe e Kirinyaga, mũbĩci ũmwe akagaĩrwo mũgũnda Embu. Aikari a mwena ũmwe mena taitũ cia mĩgũnda no amwe matirĩ, makĩrigwo mekuoera kaunti-inĩ ĩrĩkũ. Ona rĩrĩa mabarabara mathũka makarigwo mekũrĩrĩra ũ, ona kũrĩa ciana cia thukuru cikũihũrĩria basarĩ. Nũndũ ndĩ mwena wa Eastern kũrĩa njigĩte wĩra, ndakĩra mwena wa Kirinyaga ndacemania na kanjũ makandĩhia no rami gũkĩra rami tu. Embu gũtirĩ taitũ, no Kirinyaga, mwena wa Kirinyaga wĩna taitũ. Rĩu ithuĩ tũkeyũria atĩrĩrĩ, twĩ mwena-inĩ wa rũa-inĩ kana twĩ njagatha-inĩ ta njagatha ya mbũri. Mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga akiuga thĩna ũyũ no ũtuithanĩrio nĩ maabithaa a kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. IEBC ĩtuanithie cira ũyũ nĩketha andũ maikare ũrĩa makoragwo tene, mũndũ acokanio na mũrũ wa nyina, mũndũ acokanio na nyina, mũndũ acokanio na cũwe. Augĩte aikari a PI marĩ mwena wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea mĩhaka ya kaunti ĩtanathondekwo, kuona aingĩ ao maikagĩria kura mwena wa Mwea. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.